Rere na ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na gukomenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Mwiri wa mundu umwe urerikana gukorwo ari mugendi ni wonekanite ni ategi a thamaki kiroko kia umuthi utetwo rũĩ-inĩ rwa Sabaki itũra-inĩ ria Moi mwena wa Malindi thiini wa kaunti ya Kilifi. Mwene ucio uria uma mutihangie ni ukorirwo ugitwarwo nyumba-ini ya kuiga akuo kuria nakuo ofitha a borithi marathie na mbere na guthuthuria iguru rigie gikuo kia mundu uyu. Tulivyoviona ni mzungu ameuawa kwa sababu ana injuries nyingi, amedungwa visu ama mapanga, na ni kitu kibaya kusema ile kweli. Na kitu ambacho ningekizungumza leo ni kwamba usalama hauko sawa. Kutoka huko mzungu, kutoka huko mpaka aje afike hapa Moi, aletwe na watu. Yeah? Kwanza ningeomba kwanza kuwe na reki. Polisi wafanye search kwa hii area yote kutoka Moi. Matu akihoka maafitha a borithi ni megũkorwo magĩka ũthuthuria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmenya arĩa marakorwo magĩtabania ngero ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ athuri a Kaya kuma kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mareganĩte na ũhũthĩri wa ibuku rĩa Kĩgiriama rĩrĩa rĩrĩga kũrugũrio makiuga matiakorirwo magĩkuruhanio. Wahua Kamau ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ makĩria. Athuri a rũrĩrĩ rũrũ rwa Giriama maugĩte nĩ megũkorwo magĩkinya igoti-inĩ nĩguo kũregana na ibuku rĩrĩ gũkorwo rĩkĩhũthĩrwo mathukuru-inĩ, makiuga rĩtikinyanĩire ikĩro cia gũkorwo igĩteithia ciana cia thukuru. Kitabu si cha Kigiriama, na kama ni Kigiriama si Kigiriama kile ambacho kinastahili kufunzwa watu. Nilifurahi niliposikia kwamba kuna uzinduzi wa vitabu, lakini nilipofika pale nilishangaa kuona Bwana Samson Kahingi anazindua vitabu mbele ya mwandishi Profesa Mkongwe Ngugi wa Thiong'o kwa maneno ya udanganyifu. Onathengia wa ibuku rĩrĩ gũkorwo rĩrongoreirie gũthomithia ciana cia natharĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgiriama. Athuri aya maugĩte ibuku rĩrĩ rĩa ya gũcokia ciana na thutha na kũmahĩngĩca kĩrũthiomi. Havitasaidia chochote kuhusu kukuza hii lugha ya kikwetu, sababu havikuandikwa na ufasaha. Hakuna jopo lilochaguliwa kukaa kuviangalia kama hivi vitabu kweli vitasaidia watoto wetu, na havina kima ama havina nyanja zozote za kufundisha lugha ya Kimijikenda. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a Kĩgiriama Kalisa Mwalandu. Oho athuri aya maugĩte ibuku rĩrĩ rĩrĩa rĩandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthweri na Kĩgiriama rĩa ya gũcũngĩrĩria ciana ici gũkorwo na ihinda itũ kũnyita rũthiomi rũrũ. Kama jamii ya Mijikenda sisi tunasema ile lugha ambayo imeandikwa katika vile vitabu hatutambui. Kwanza haina ufasaha, pili wale ambao watavitumia vile vitabu ni watoto wetu na wajukuu wetu. Handũ-inĩ ha mohoro ma Gikuyu Hwa-Ini, rĩtwa rĩakwa nĩ Wahua Kamau. Na rĩu tũgĩthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ rũrĩrĩ rũnini rwa Wata rũrĩa rũkoragwo rũgĩikara kaunti-inĩ inyanya iria cira mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ rũrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩrũkũrana ta raia a bũrũri ũyũ na njĩra ya gũkorwo makĩandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Maugĩte gwa kahinda karaya karĩa makoretwo magĩikara thĩinĩ wa kaunti ici nĩ matiganĩrwo nĩ thirikari gũkũ makĩaga kwamũkĩra motungata mayo. Kulingana na constitution, kama ni kufuatwa ile constitution, ile spirit ya constitution vile inavyozungumzwa, hata katika basari, mambo ya basari, utakuta kwamba ni kuwe na special slots kwa ajili ya watoto ambao wanatoka jamii ya nini? Ya Wata. Sasa hii unakuta kuna walemavu wamepewa special slot. Kuna wale mayatima wamepewa special slot katika basari. Lakini watoto wa kutoka jamii ndogo, jamii ya Wata, hakuna special slot. Unakuta tunashindana pamoja na wale majority tribes, ambapo unakuta ya kwamba huyu mmoja akiingia hapo katikati unakuta anapotea kabisa pale. Katika mambo ya referendum ambayo inakuja ama mambo ya referendum ambayo inazungumziwa, pia tumesema ya kwamba kama jamii ndogo ndogo katika taifa la Kenya, ile objective ya katiba iweze kubaki vile vile, na ya kwamba katiba iweze kuheshimu na iweze kuprotect jamii ndogo ndogo, na kwa sababu jamii ndogo ndogo wamekuwa disadvantage kwa miaka mingi. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ kuma itũra rĩa Kairu mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a maraikara na haho ya kũgũmĩrwo nĩ ngari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagagia.
Kuringana na aikari a mwena uyu ni ati ngari no utuko wa gukia umuthi ni korirwo igitharikira ng'ondu kenda na guciuruga. Uhoro imakiria wina Wanjiru wa Ngata. Nyamu cia githaka ni ikoretwo ikiagagia muingi kuma kaunti itiganite gwa kahinda karaya guku bururi-ini, undu uria uracungiriria hathara nene kuri aria maratungana na kuagagio guku. Undu uyu ni ucungireirie andu kuma icigo itiganite kwihita kuoya watho moko-ini mao, kuona ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka nirwo KWS rutikoretwo rukimagitira na njira iria yagiriire. Onao aikari a Kairo gicigo kia ubunge kia Mathioya kaunti-ini ya Murang'a matitigitwo na thutha hari njagagio ino, kuona ngari ni hofaniirie mucii umwe na kuraga mahiu. Mnyama ni mnyama ambaye kuna nguvu sana. Aliingia kwa zizi ya mbuzi, akaruka juu. Halafu akiingia juu akaua mbuzi kama ile iko ndani kama 6 hivi. Ile ingine 3 aliweza kutoka nayo nje na akaruka nayo, akatoka nayo nje 3 zimekufa na ingine amekula kidogo kidogo. Aikari aya ni moritie uteithio kuma kuri KWS hamwe na thirikari niguo matige kunyamario, kuona iyo ni hathara nene muno imakumbire. Tuko na huzuni sana. Ningetaka tu kuuliza watu wa KWS watatue hii shida. Na ripoti ya mwandiki witu wa Mohoro Wanjiru wa Ngata ni gutuhe kanya kwamba guikiria oro hanini tugithie mwena uri ungi wa Wanjiru ekoretwo twecemania na mundu gwitwo Wambui wa KIBE agitumenyithia mohoro megie biashara.